Kameme TV. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ watindia thayũ mũthenya ũyũ wa Mashujaa. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro, nĩ maingĩ andĩki aitũ makorwo kana matinda magĩkũharĩrĩria, no reke twambe tũmũrĩke matemo ma mohoro. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Tulikuwa na yeye alafu akapotea, sijui iliingia wapi. Kustukia baadaye nimepoteza sister yangu. Andũ ana gũkua na angĩ 13 kũgurara thutha wa mũhatĩkano na andũ makĩingĩra kĩharo-inĩ gĩa Kericho Greens gũkũngũĩra mambura ma Mashujaa. President William Ruto kũrugũria mũbango wa ũrigitani wa UHC kũrĩa arwaru thibitarĩ-inĩ cia level 1, 2 na 3 marĩrigitagwo hatarĩ marĩhi o mothe. Bamĩrĩ ĩmwe Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo kũrũĩrĩra kĩhoto kĩa mũirĩtu wao ũrĩa ũroragirwo nĩ mwanake mararĩ ndũgũ ya kĩwendo. President kũheana mũkana wa kũng'ethanĩra na aungumania a kĩgĩna gĩa thirikari akiuga ndarĩ na mahinda mao. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na tũkĩambĩrĩria, andũ ana nĩ makuire na angĩ 13 kũgurara kumana na mũhatĩkano na mũtitimũrano ũrĩa wĩyumĩririe nja wa kĩharo gĩa Kericho Greens, mũingĩ ũkĩingĩra kũrĩa igongona rĩa Mashujaa rĩtabanĩirio. Andũ erĩ gatagatĩ ka 13 arĩa magĩire na nguraro hĩndĩ ya mũtino ũcio no mathiĩte na mbere na kwamũkĩra ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kericho Level 5 thutha wa 11 gatagatĩ ka aya kũrigitwo na kũrekererio mainũke. Wambui wa Njũgũna nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Andũ ana nĩo makuire na angĩ 13 magurara thutha wa mũhatĩkano mũnene kwĩyumĩria rĩrĩa mũingĩ ũkũingĩraga kĩharo-inĩ gĩa Kericho Greens gũkũngũĩra igongona rĩa Mashujaa. Geti ikafungulika. Saa watu wenye walikuwa mbele wakaanguka chini, wote wakaanguka chini, wenye walikuwa nyuma wakapitia juu. Saa wakakanyaka wenye wako mbele, wakakanyaka wote. Arĩa magurarire mahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Kericho Level 5 kwamũkĩra ũtungata wa ũrigiti na gũkinyĩria rĩu 11 nĩ marĩkĩtie kũrekererio thibitarĩ-inĩ thutha wa gũtangĩkĩrwo. Tulikuja kwa Mashujaa na yeye, tulikuwa na yeye alafu akapotea, sijui iliingia wapi. Kustukia baadaye nimepoteza sister yangu. Mũhatĩkano ũcio wĩrĩkanĩte gũkorwo ũcũngĩrĩirio nĩ mwendia ũmwe wa cai uma na cai ũkũrutaga ndogo, naguo mũingĩ weciria nĩ ndogo ya kũruta maithori na matitimũrana makĩũra. Askari alianza kupika watu, mili kwa mimi nataka kutoroka kukimbia, miliona simu hapo, miliingia na watu wengi sana. Hata mzee tulikuwa na yeye sikuona male alienda. Gatagatĩ ka arĩa maguraririo nĩ atumia, maabithaa atatũ a borithi hamwe na maabithaa erĩ a gũtangĩkĩra mũingĩ matũra-inĩ. Hii kiwanja inabeba watu capacity ya 10,000 na watu wamekuja zaidi ya 10,000. Wakiwa over 10,000 hatungeweza kumudu ama kuweza kusaidia, kwa sababu wakati kuna stampede watu wanafinyana, huwezi jua unafanya nini, unakuwa confused, your mind cannot work because you are not reasoning now. So ile kitu ambayo ningependa, next time tuwe na mipango, mtu akikuja stadium yoyote ama pale yote ambao kuna tamasha, lazima tupange foleni na tupatie watu vile wanaingia, mikakati ya kuingia, kwa sababu gate ni moja. If gate is one, we cannot manage to contain over 10,000 people so that we can move. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Na rĩu Akenya arĩa maramatha ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia level 1, level 2 na 3 matirĩbataraga kũrĩha motungata o mothe ma ũrigitani, ĩndĩ marĩhi mothe marĩrĩhagĩrwo nĩ thirikari nene rungu rwa mũbango wa UHC. Ĩno nĩ mĩario ya President William Ruto hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa Mashujaa kaunti-inĩ ya Kericho, kũrĩa ũgima wa mwĩrĩ ũheirwo ũritũ mũnene. Ningĩ President nĩathanire gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa ndawa iria irahũthĩka mathibitarĩ-inĩ mothe igũragwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ, ikinya rĩrĩa rĩtanyĩtwo kũhũra njeki kambuni cia ũthondeki wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi ena riboti ĩno. Mambura-inĩ ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa kaunti-inĩ ya Kericho nĩkuo thirikari iheanĩte kĩĩranĩro kũrĩ ya Kenya, rĩu ĩkĩonania gũthengia mĩtangĩko ya Kenya harĩ kwĩmathĩra motungata ma ũrigitani. Wapi makofi ya rais? Kũringana na President William Ruto, arwaru arĩa maramatha ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa level 1, level 2 na level 3 matirĩbataranagia kũrĩha ona ciringi, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra ũngĩnyita itemi nene harĩ gũkinyanĩria ũrigitani harĩ Akenya othe. Dispensary na health center, kila Mkenya atapatiwa matibabu bila malipo yeyote. Gharama yake italipiwa na serikali ya Kenya. Pale katika dispensary yako ya nyumbani na katika health center yako ya nyumbani, sasa Wakenya watajumuishwa katika usimamizi. Ningĩ Akenya arĩa mekinyia thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa level 4, 5 na 6 makerirwo kwaga gũtangĩka na mathogora ma igũrũ ma ũrigitani, kuona kandi ya NHIF yagĩrithĩtio ũndũ ĩngĩteithĩrĩria andũ othe kwĩmathĩra motungata makĩria ona thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro gĩkĩ. Previously, an individual earning 10,000 had to pay Kenya shillings 500 for NHIF, a hefty 5% of their earnings. This bizarre setup meant that low-income earners were effectively subsidizing high-income earners like myself. President atarĩria ikinya rĩa thirikari rĩa gũcenjia mĩrĩhĩre ya kandi ya NHIF harĩ o mweri kũrĩa o mũkenya rĩrĩhagĩra kandi ĩno kũringana na mũcara wake, thirikari ĩgĩteithĩrĩria arĩa othe matarĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra kandi ĩno. Hakuna Mkenya atafukuzwa hospitalini kwa sababu ya mambo ya malipo tena. Kila mwananchi atalipa kulingana na mapato yake, na yule mwananchi ambaye hana uwezo, serikali ya Kenya itakulipia card ya hospitali. Ono arĩa mararigitwo mĩrimũ ĩrĩa yoyaga ihinda iraya kũrigitwo magatanya kũgunĩka kuona kandi cia NHIF itirĩkoragwo ciĩkĩrĩirwo gĩkĩro kĩa mbeca kĩrĩa mũrwaru atangĩkĩria. Chronic illness na ajali zote, kila mwananchi atakubaliwa kutibiwa katika kila hospitali bila ya kuulizwa maswali, kwa sababu maisha ya kila mwananchi ni ya muhimu. O mambura-inĩ maya, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha oya mweke wa kũrĩithia mĩhĩtwa maobithaa gũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ, kũrĩa maabithaa 100,000 matanyĩtwo gũkorwo kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Hawa community health promoters wamefanya kazi ya muhimu. Sasa tutawapatia vifaa. Jambo la pili, tutahakikisha ya kwamba watapata malipo kwa kazi mzuri wanayofanya kwa afya katika taifa letu la Kenya. Maobithaa aya makagwetwo ta gĩtugĩ gĩa bata harĩ gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa gwĩkĩrĩra ũgirĩrĩria wa mĩrimũ handũ ha o gwĩkĩrĩra ũrigiti. That as of today, over 1 million households in 10 counties have been visited already by community health promoters, overt services, and their data captured in the Afya Nyumbani dashboard. Ciĩranĩro cia ũmũthĩ kuma kũrĩ president kũrĩ ya Kenya ikoneka gũcora mbica ya ũrigitani mũkinyanĩru na mũhũthie, rĩu thirikari ĩgĩtigĩrwo kĩbarũa kĩrĩa kĩritũ gĩa gũtigĩrĩra ciĩranĩro ciayo nĩ ciĩrekanĩire na kũhinga kwa maya mothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Na rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩahete mũkana aungumania a indo cia mũingĩ akĩmera nĩekũng'ethanĩra na ũrĩa kwagĩrĩire, akiuga thikũ igũka a Kenya nĩ mekuona wĩrutĩri wake harĩ kũng'ethanĩra nao. Oho Ruto no eranĩire gũtigĩrĩra magoti marĩa a Kenya mararĩha matinorĩra mĩhuko-inĩ ya arĩa maramereria mata mbeca cia gũtungatĩra mũingĩ. Ihinda-inĩ o rĩu Ruto no atambũrũkĩtie mogarũrũku marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩtabanĩtie harĩ kũgacĩrithia motungata ma mũingĩ kũgerera nenda-inĩ. Mambura-inĩ ma Mashujaa marĩa makũngũĩirwo kaunti-inĩ ya Kericho nĩkuo President William Ruto akinyĩrĩirie wĩheani wake na thirikari ya Kenya Kwanza gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria aungumania kũiya mbeca cia mũingĩ. President augĩte thirikari yake ndĩrĩ na kanya ka andũ arĩa mena methugunda ma kwerekeria mbeca cia gũtungatĩra mũingĩ mĩhuko-inĩ yao kana kwĩguna na magoti marĩa mũingĩ ũrarĩha. Katika kaunti zetu kwa levies, kwa taxes na kwa njia zingine zote, pesa zenu zitatumika kwa njia inayofaa, haitafujwa, haitaibiwa, wafisadi hawatanyemelea. Mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũkĩnyũrũria mĩario ya Ruto ya kũhũrana na ungumania, amwe a arĩa athiĩte na mbere kwamũra thirikari-inĩ makĩrĩkana marĩ na ũcuke, no Ruto nĩ eranĩire matukũ megũka Akenya nĩ mekuona ciĩko ciake hoka nĩ kũhũrana na ungumania. Na mtaona mambo hivi karibuni ya kwamba wale wote wanahusika na kuiba pesa ya Wakenya na mambo ya ufisadi na mambo ya ukora, mambo yao ni matatu. Mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ President nĩ arugũririe mũtambo wa eCitizen ũrĩa muoroto waguo warĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩra motungata mothe ma mũingĩ kũhĩtũkĩra rũrenda rũrũ. Ruto akiuga gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma motungata 13,000 marĩ rũrenda-inĩ rũrũ. This has increased efficiency in service delivery, revenue collection and enhanced accountability of government services and revenues. Ruto no atarĩirie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩhotete kũnina mamwe ma moritũ marĩa makoretwo magũmĩire sekta ya gĩthomo. Kwa mũhiano, Ruto akiuga kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC nĩ yandĩkĩte arutani 56,000 kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, thirikari ĩgĩtanya kũnina ũnyihu wa arutani mathukuru-inĩ kaimana kwa ihinda rĩa mĩaka 2. This is the highest recruitment in the history of the Commission in 1 year and the largest such exercise in Kenya's history. We intend to close the gap on teacher shortage in the coming 2 years. Waki wa nyũmba cia raithi nĩ ũmwe wa marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩrĩire muoroto warĩ gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Ruto akĩhinyĩrĩria ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria igũcangĩra hanene harĩ kũrurumũra ũtonga wa bũrũri. Construction of one unit, for the record, creates between 3 and 5 jobs directly and 5 to 8 jobs indirectly. More jobs will be created with the formalization of the Jua Kali clusters that will provide products such as doors, windows, and hinges for this program. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini no ndũkehere mĩtambo-inĩ, twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, Unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. This soccer season, Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes, enjoy digital life. Candice, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩre kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte nayo, nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Babangu ndiye najua, lakini mum simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako akiri mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you, bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Gũkĩagĩra, gũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ, gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atĩ mũbango wa thirikari harĩ kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre nĩ ũnyitithĩtio thing'a, na ica-inĩ ikuhĩ a Kenya nĩ mekwambĩrĩria gũkenerera mathogora ma thĩ ma irio kumana na magetha marĩa matanyĩtwo. Ũndũ ũyũ ũgũkinyanĩra nĩ ũndũ wa ũheani wa bataraitha ya raithi kuma kũrĩ thirikari na indo ingĩ cia ũrĩmi. Oho thirikari ĩkĩranĩra ũgũri wa maguta ma kũruga kuma nja wa bũrũri nĩ ũgũikũrũka, amu arĩmi nĩ mekũheo mbegũ nĩguo gũteithĩrĩria maguta maya gũthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya nĩwe wĩna riboti ĩno. Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoririe bũrũri harĩ gũkũngũĩra mũthũ wa mashujaa kaunti-inĩ ya Kericho, na ahũthĩra mweke ũyũ kũhe akenya mwĩhoko wa maũndũ kwagĩrĩra ica-inĩ ikuhĩ kũrũmĩrĩra ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo yambatĩrĩte. President akĩhinyĩrĩria mwĩhoko wake atĩ mũbango ũrĩa thirikari ĩgathĩkĩte nĩguo kũng'ethanĩra na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩ ũgũciara matunda kuona marongoreirie kũgacĩrithia ũrĩmi kũhĩtũkĩra ũheani wa bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi na indo ingĩ cia ũrĩmi. Our focus on effectively lowering the cost of living is based on increased agricultural productivity and expanding land and other resources for production. We have rolled out an agricultural support program that has provided farmers with access to fertilizer, affordable credit, and extension services. By end of July, we had distributed 3.5 million bags of region-specific crop fertilizers in 41 counties to registered farmers, working with county governments for last mile delivery. Gũkinyagia na rĩu thirikari nĩ ĩhotete kũhe arĩmi makĩria ma ngunia mirioni 3.5 cia bataraitha ya raithi iria kũringana na mũtongoria wa bũrũri itanyĩtwo kuongerera magetha ma kĩmera kĩhĩtũku na gĩcunjĩ kĩa 40%. We have placed over 200,000 acres under cultivation, which is more than last year. We are looking forward to a bountiful 44 million bags from the long rain season and 61 million bags overall for both seasons, marking an impressive increase of over 40% in relation to last year. Mũtongoria wa bũrũri ningĩ nĩ athingatire arĩmi arĩa matarĩ meyandĩkithia gwĩka mĩtũkĩ na kwĩyandĩkithia nĩguo nao magunĩke na bataraitha ya raithi ĩrĩa ĩkwambĩrĩria kũheanwo ica-inĩ ikuhĩ mbere ya kĩmera gĩũkĩte. I urge all unregistered farmers to use this opportunity to register so that they can benefit from the support of fertilizer for all their crops, whether it is tea, coffee, sugarcane, macadamia, avocados, and all the other crops that are engaged with our farmers. Na arĩ itanya-inĩ rĩa kũgũithia thogora wa maguta ma kũruga, President oigĩte thirikari nĩ yambĩrĩirie kũhe arĩmi mbegũ cia mabeka kana sunflower nĩguo kũhotithia Kenya gũthondeka maguta maya kwa ũingĩ na kũnyihia ũgũri wamo kuma nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũgũikũrũkia thogora wa maguta maya. The government is supporting sunflower cultivation by distributing 600 metric tons of seed to farmers in partnership with counties in eastern, western Nyanza regions during these short rains. Agĩtiriha mambura ma mashujaa kĩharo-inĩ gĩa Kericho Green kaunti-inĩ ya Kericho, mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atĩ arĩ nao ma mĩbango yothe thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩgathĩka ya kũng'ethanĩra na ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩgũciara matunda na Kenya mambĩrĩrie gũkenerera thogora wa thĩ wa irio ica-inĩ ikuhĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma Kericho, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Nĩ ngatho Mwaura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na twambe tũtigane na icio kwa ihinda rĩrĩ. Bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo ĩtigĩtwo ĩgĩetha kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa ũroragirwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ nĩ mwanake mararĩ ndũgũ makinya o manini kuma harĩa ceceni ya borithi ya Kamwangi ĩkoragwo. Alice Wangeci wa Mbogo ũrĩa nĩ wa mĩaka 20 arathomagĩra ũthaka thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kanjuko, ĩndĩ aratũngio ngero ĩno nĩ mwanake wĩrĩkanĩte mararĩ ndũgũ na ũrĩa ũrĩkĩtie kũra thutha wa gũtabania ngero ĩno. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩ acereire bamĩrĩ ĩyo na gũtũharĩria riboti ĩno. Gatũndũ ya rũgongo thutha wa mũirĩtu ũmwe gũthecangwo na kahiũ nginyagia gũkua. Alice Wangeci erĩkanĩte kũragwo nĩ mwanake mararĩ ndũgũ akiuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kanjuko kũrĩa akoretwo agĩthomera kothi ya ũthaka nĩguo gũkũra bamĩrĩ yake kuma ũkĩa-inĩ. Kũringana na mami wao Mary Wanjikũ, kũragwo kwa Wangeci mũthĩ wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ nĩ mũtino mũnene amu nĩwe arehokete gũkanyitĩrĩra mũciĩ ũyũ. Kĩeha kĩnene gĩgĩthiĩ na mbere na kũgũmĩra bamĩrĩ ĩno amu nĩ merĩga kũhurũkia mũthuri mwene gũkũ mwaka ũmwe mũhetũku. Ilifanyika Tuesday juu tuliamka tu, tuliamka vizuri na mtoto akaenda shule kama kawaida vile kwenye kule anaendanga shule huko Kajuku vocational, na masaa ikafika ya kurudi nyumbani, Na akarudi, lakini hakufika nyumbani. Kufika kukakaa kidogo, ile masaa natokaga ndio niliambiwa vile ilitendeka. Wanjikũ augĩte ona gũtuĩka mwarĩ ararĩ na mũrimũ wa cukari gũtirarĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩake kũragwo, agĩkaĩra borithi kwĩhĩka gũikia mũragani ngono nĩguo bamĩrĩ yake ĩthirwo nĩ ihoru. Caroline Waithera ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na Wangeci atarĩirie mũragani na Wangeci nĩ makoretwo na ndũgũ ĩndĩ magĩcongoirana thutha wa gũtunya Wangeci thimũ, ngucanio ĩrĩa yatemire borithi na gũcũngĩrĩria mũragani kũrakara. Mwana ũcio wakwa aikarĩte ihinda inene e mũrwaru, arwarire ena 8 years, ararĩ na ta mĩaka 13 e mũrwaru, na ũndũ ũcio wakorwo atiguo ũramumirie thĩ ĩno no kĩũnũhu. Niĩ ndĩronaga matukũ, ndĩronaga mũtũrĩre-inĩ wake wĩ moko-inĩ ma Ngai, no akorwo arĩ ũteithio ona thĩinĩ wakwa ona thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gitũ. Mũmũragi ũrĩa tũrekwĩra gũkorwo nĩ amũragĩte nĩ mwanake makoretwo magĩthoma nake high school, makĩgĩa ndũgũ ya kĩũrata ũguo, na rĩu gũgĩkinya handũ makĩhana ta makorobana na magĩtigana nake, of which he mũthenya twaumaga kanitha nake akĩmũtunya thimũ mwanake ũyũ, amũtunya thimũ na tũkĩripoti kesi ĩyo gwa borithi. Nĩ tũmakĩte mũno tondũ hau oragirwo nĩ akuo na borithi, tondũ no kĩa kĩmwe kĩu kĩngĩ nĩ kĩoragirwo na nĩ akaire, na tũramaka mũno tondũ tiga nĩ mũthuri warĩmaga hau wacokire kũguthũka akĩona ngero ĩyo yagereka. Gĩkuũ kĩa Wangeci kĩrĩkanĩte gũthingiria mĩthingi ya bamĩrĩ ĩno. Margaret Wanjiru akiuga gacũcũ gake nĩko kararĩ njata ya mũciĩ ũyũ, kuona nĩ hĩndĩ aratwarithagia na mbere gĩthomo gĩake thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kanjukũ. Tũrarĩ na mwĩhoko atĩ aneneha nĩ agatũteithia, na arĩkia gothi ĩyo ararutaga no nginya atũteithie. Niĩ ndĩtaga cũcũ ngamuona oimĩte na no mĩaka andehere gĩa kũrĩa. Na kuona mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩyo nĩetharĩte, bamĩrĩ ĩno ĩrakaĩra thirikari ĩkorwo ĩgĩethana nake na gũtigĩrĩra nĩ aikio ngono na kĩhoto kĩa mwana wao gũthingatwo, makĩhoya thutha wa gũikio ngono akundĩkwo kĩoho kĩa maica. Ombi letu ni sisi tusaidiwe na polisi juu sisi hatuwezi hiyo nini, hii mambo hatuwezi sisi tuka nini, tukaweza kufanya tukiwa sisi peke yetu. Sasa tunaomba serikali watusaidie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kamwangi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Na tukehoka atĩ bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra kĩhoto. Kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuragia ikuũ cia Shakahola nĩyonanĩtie ũhotekeku wa atĩ minista erĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ maragitagĩra amwe a aira arĩa mararĩ na ũhoro mũrikĩru wa nĩkĩĩ gĩathiaga na mbere mwena wa Shakahola kũrĩa Akenya 429 makuire. Kũgerera riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ĩno thutha wa kũrĩkia wĩra wayo, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki arerĩkana nĩekĩrire mĩhĩnga kũrĩ kamĩtĩ ĩno kũhũnga mahũri mwĩkũĩrwo mũnene Paul Mackenzie oro ũndũ ũmwe na amwe a maabithaa anene ũgitĩri-inĩ arĩa matungataga mwena wa Kilifi hĩndĩ ya gĩcanjama gĩkĩ. Nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha akĩrĩkana nĩagiririe mũthuthuria mũnene wa mĩrĩ thirikari-inĩ Johansen Oduor ndakahũngwo mahũri. Kimani wa Ngũnjiri ena ndeto ĩno. Mũthia kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuragia ikuũ cia Shakahola iria ciahanĩkire kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ ĩrekereirie riboti ya maũndũ marĩa ĩrahotire gũcokanĩrĩria thutha wa kwaranĩria na Akenya na honge itiganĩte. Na riboti ĩno yugĩte atĩ gũkinyĩria tarĩki 13 mweri ũyũ, Akenya 429 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo matete mĩoyo yao thutha wa kũrũmĩrĩra wĩtĩkio mwogomu wa kwĩhinga nĩguo macemanie na Ngai, wĩtĩkio ũrĩa ũrahunjagio nĩ mũhunjia Paul Mackenzie wa New International Ministry. No riboti ya kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na ciũria nditũ ĩratigana thutha cia kana kũrĩ na ũhotekeku thirikari ĩrĩ na ũndũ ĩtarendaga umbũkane thĩinĩ wa ũthuthuria ũyũ, thutha wa kamĩtĩ ĩno kuga atĩ maabithaa 11 arĩa marũgamĩrĩire ikĩro citiganĩte cia ũgitĩri mwena wa Kilifi rĩrĩa gĩcanjama gĩkĩ gĩathiaga na mbere nĩ maragitagĩrwo matigekinyie mbere ya kamĩtĩ ĩno kũhũngwo mahũri. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga atĩ nĩ yandĩkĩire maabithaa aya marũa marũa ma kũmoria mekinye mbere ya kamĩtĩ ĩno tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka ũyũ. No minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki agĩkinyia handũ-inĩ hao akiuga atĩ amwe ao nĩ ekwĩrwo na ũguo matibatiĩ gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno. Mĩtĩ ĩno no irendaga kũhũnga mahũri mũthuthuria mũnene wa mĩrĩ Johansen Oduor ũrĩa wabatiĩ gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno tarĩki 6 mweri ũyũ wa 10 kũheana ũhoro makĩria wĩgiĩ kĩrĩa angĩkorwo ahithũririe agĩtabania ũthuthuria wa mĩrĩ ya Shakahola. No tarĩki 17 mweri oro ũyũ Dr. Oduor akĩandĩkĩra kamĩtĩ ĩno na kũmĩra atĩ nĩathĩtwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha ndagekinyie mbere ya kamĩtĩ ĩno na mĩthingi ya atĩ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Johansen Oduor, he should be under arrest. He is not a free person as we speak now. He should be under arrest. Gĩthiũrũrĩ o ta gĩkĩ nĩkĩo kamĩtĩ ĩno yagereirio rĩrĩa yandĩkire marũa ĩkĩenda mwĩkũĩrwo mũnene wa ikuũ cia Shakahola Paul Mackenzie ekinyie mbere yao tarĩki 13 mweri oro ũyũ. No abithaa mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire njera ya Shimo la Tewa akĩrega kũrekereria Mackenzie na gĩtũmi gĩa atĩ no mũnene wa njera bũrũri-inĩ ũngĩaheanire rũtha rũu, na kamĩtĩ ĩno ĩkĩandĩka marũa mangĩ ma gwatha Mackenzie ekinye tarĩki 17 mweri oro ũyũ. No mũthenya ũcio kamĩtĩ ĩno ĩkĩamũkĩra marũa kuma kũrĩ mũnene wa njera Brigadier Retired John Warioba, marũa marĩa maugĩte atĩ Mackenzie nĩ ũgwati mũnene na atĩ nĩ kũrabatara mĩtaratara mbara nginyo ya ũrĩa agũkinyio kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Giving a warning to the officer in charge of the prison, Mr. Eric Ochieng, SSP, that should he obstruct the service of the summons on Mr. Mackenzie as directed by this committee, it is not the Director General of the prisons who will be committing an offense, but it is him. Ona gũkĩhana ũguo moimĩrĩra ma ũthuthuria wa riboti ya kamĩtĩ ĩno mendekithĩtie atĩ Mackenzie nĩwe ũbatiĩ gũkua mũtharaba wa ikuũ cia Shakahola, na ĩkendekithia atĩ rũhonge rwa thitango cia mũingĩ rũmũhingũrĩre thitango ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe thutha wa mbunge ya Senate kũhetũkia riboti ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega we ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ, twĩtĩkĩrie twĩkĩrie oro rĩngĩ twĩna riboti makĩria wona twacokereria ndũkehere mĩtambo-inĩ. Before starting a journey, ensure you are well rested and take breaks if tired. Remove stalled vehicles from the road as soon as possible. Always place proper warning signs to alert other motorists. For your safety and that of other road users, look out for road signs all along the road. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Apostle Teresia Wairimu Njenga manyitanire na Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ maragwĩtĩra Shiloh Conference Week kwambĩrĩria tarĩki 15 o nginya tarĩki 22 mweri ũyũ tũrĩ, kwambĩrĩria thaa 3 rũcinĩ nginya thinacara hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Kasarani kũrigania na kwa DU. Ministering guest nĩ Bishop Emily Wangoi na Apostle Dunstan Mamboya kuma Tanzania. Nĩ Apostle Teresia Njenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani agĩgwĩtĩra Shiloh Conference Kasarani kũrigania na kwa DU. Naguo mũthenya wa Sunday makĩrĩkĩrĩria tarĩki 22 nĩ gũgakorwo na kĩgoco kĩnene kĩrĩa gĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kameme TV. Nĩ ũkeyumĩria. Isiraeli sindonyo Isiraeli sindonyo wathiĩ kũ gũtũmĩtwo nũ Tũragĩtagwo thata rĩu nĩ ithuĩ tũrongithia ciana Barä ya gũkũngũiya gĩũka live ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ DSM Place fourth floor. Ndogana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ. Karibu sana, nĩ tũkwendete mũno mweroreri wa Kameme TV, tũkwendete mũno na ngoro citũ ciothe, na nĩkĩo tũkenaga mũno rĩrĩa tuoka Sunday tũkanyitanĩra nawe, tũkagoca Ngai hamwe, tũgakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tũkariganĩrwo nĩ stress, tũkariganĩrwo nĩ monene na nyinyi witũ. Ngai wewe mwaki umaga mwaki. Na he rwĩmbo ngũgũthakĩra haha. Yes. Rwa mũirĩtu ũinaga wega mũno. Ĩĩ. Wetagwo atĩa? No malĩkwĩlolela, no malĩkwĩlolela. Magegele. Magegele. Kũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Mĩaka 50 mĩhĩtũku athuri 174 nĩ manyitanĩire marĩ ta gĩkundi gĩa Tabunga Farm mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrĩ wodi-inĩ ya Githioro Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo gwĩkũria na gwethera bamĩrĩ ciao wĩikaro. No ũmũthĩ bũrũri ũgĩkũngũĩra mũthĩ wa mashujaa no athuri 27 matigarĩte, ũndũ ũrĩa bamĩrĩ cia athuri manyitanĩire kũmakũngũĩra nĩ kũma, na kũme, nĩguo kũmethera wĩikaro na kũmaka kĩmũtũrĩre. Athuri aya nĩ mathingatĩte thirikari kũririkana andũ akũrũ na makĩria kuona aingĩ ao makoragwo na mabataro matangĩhota kwĩhingĩria. Wanjeri wa Kariũki nĩ anyitanĩire na bamĩrĩ icio ũkũngũĩri-inĩ ũyũ na tũharĩria riboti ĩno. Tarĩki 20 mweri wa 10 o mwaka bũrũri wa Kenya nĩ ũkũngũagĩra njamba cia sekta itiganĩte na kũmatuga na ngerenwa cia iheo. No kũrĩ bamĩrĩ 174 kuma wadi-inĩ ya Githioro Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru matuĩte itua rĩa gũkũngũĩra aciari ao arĩa ona thengia wao kuma kaunti itiganĩte mbere ya magũrĩte mũgũnda ũyũ mĩaka 50 mĩhĩtũku. Bamĩrĩ ici itirĩ ciakorwo na ngũĩ mũthenya ona ũmwe. John Wamae Kamaja nĩ ũmwe wa irigithathi rĩa agũri a mĩgũnda ĩno akiuga aciari ao nĩo njamba ciao kuona kwa ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 50 nĩ mathomithĩtio gũikara na mĩtugo na ũndũire. Athuri arĩa We magũrire mũgũnda mũkirĩrĩrie. nĩ marĩ mashujaa Ndũkanamunyarare atĩ tondũ nĩ mĩgũnda tondũ hĩndĩ wĩna ĩyo hinya ĩkĩgũrwo mũgũnda na wa ũgima ngiri ĩmwe na wa magana mwĩrĩ. kenda ma 70 mũgũnda ũcio Amu wagũragwo Mwathani ciringi 3050 ndakariganĩrwo nĩ tha na kuona ciaku mbeca icio harĩ ciarĩ thoguo, ũritũ mũno na ũndũ tondũ ona andũ ũcio aingĩ nĩ mbeca macokerio makĩremwo nĩ nĩũgatũma kũraise. woherwo mehia maku. Nĩ ingĩcokeria ngatho athuri acio meho Hĩndĩ ĩrĩa kahinda-inĩ ũgakorwo gaka wĩ na arĩa mathĩna-inĩ, makuĩte tondũ Mwathani wa wĩra ũcio nĩakaririkana tha marutire. ciaku. Mwena-inĩ wake Joseph Gacingo ũmwe wa arĩa megwatĩire mũgũnda ũyũ kuma kũrĩ mũthũngũ thutha wa bũrũri wa Kenya kwĩgwatĩra wĩyathi agĩtarĩria ũrĩa manyitanĩire marĩ athuri matiganĩte kuma kaunti ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na kwambĩrĩria gũikarania ta ciana cia nyina ũmwe. Na tũtũrĩte tũhana ta andũ a nyina ũmwe tondũ mũgũnda ũyũ tũtũrĩte na gĩkeno tũiguanĩte. Kũndũ gũkũ ũngĩthiĩ wabici ya gwa cibũ ndũngĩigua mũndũ wa Tabuga ũtwarĩte ũrĩa ũngĩ gwa cibũ nĩ ũndũ wa ngucanio ya mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ, na nĩ tũkoretwo tũikarĩte wega kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia ihinda rĩrĩ. Kũndũ gũkũ gwitũ nĩ tũrereire ciana citũ, ciana citũ nĩ igimarĩire gũkũ, amwe tuokire na ciana nyinyi na nĩ tũcokete tũkagĩa na angĩ aingĩ tũrĩ oro gũkũ. Rĩu ciana cia athuri aya nĩ ciĩrahire gũkorwo na njamba cia mwanya iria imarũngĩte mĩtugo na kũmahotithia gũikarania hamwe. Tũngĩenda kũmahimiza ona wenyewe merutanĩrie o harĩa mũndũ arĩ agerie kũ improve mũtũrĩre wake, maikare mũikarĩre mwega na marute mawĩra marĩa mena umithio nĩgetha meteithie. Ithuĩ nĩ kwĩima tweimire, tweimire ikeno, tũkĩima kĩ nĩgetha tuonere ciana citũ ũtũro na nĩ tũmoneire ũtũro nao matũrie gũkũ. This is their ancestral land. Gũtirĩ gĩkũyũ kĩngĩ kĩao moĩ nĩ gũkũ, na tũngĩmahimiza ma retain ũrĩa wĩna gacere Gacere kau gatũrio na gatũrio na rĩtwa rĩu rĩa Taboga na no tũkene mũno. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Na mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa nĩmatabanirio kaunti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto ĩgiĩ mbara ya njohi ngananie na ndawa cia kũrebia ikĩarĩrĩrio na njĩra nene kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga. Arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũri ĩno nĩmarutĩirwo mũkana mũhiũ. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria a njamba cia wĩyathi a Mau Mau nĩmacakaĩte kuongerereka kwa andũ arĩa maretua a gĩkundi gĩkĩ makiuga marenda kũheo mbeca. Wainaina wa Kĩariĩ ena ndeto ĩno kuma kaunti-inĩ itiganĩte. Igongona rĩrĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa General Kasa mwena wa Kianyaga rĩgĩtongorio nĩ County Commissioner Tobiko Naiyoma kũrĩa arutĩire mũkana arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ya njohi ngananie hamwe na ndawa cia kũrebia hamwe na arĩa magarũrĩte mĩciĩ yao na kũmĩtua iganda cia gũthondekera njohi ĩno. Napata mtu ameconvert nyumba yake sasa imekuwa brewery pale, ndio wanabadilisha stickers ya KRA, wanafanya packaging, hiyo mambo yao yote. Lakini bado tunashukuru wananchi kwa sababu wao ndio wametufanya angalau tuwapate. Tukipata information we act na tunasaidiana wote. Ihinda-inĩ rĩu Naiyoma nĩ arutĩire mũkana atongoria arĩa marĩ na mũbango wa gũtharia thayũ wa mũingĩ akiuga matirĩ na mweke kaunti-inĩ ĩno. Na kuna maofisi nyingi, hata kama unafikiria maybe kuna vikundi mbili pengine hawaelewani, iko ofisi ya county commissioner, iko ofisi ya governor, iko ofisi ya women rep, iko ofisi ya wabunge, iko ofisi ya kila mtu, hata ya polisi. Si uende pale. Sasa ukija ati unakuja kuharibu sheria kama hii. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, County Commissioner Pius Murugu nĩ atongoririe mambura ma mashujaa kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kũrĩa augĩte mbara ya kũrana njohi ngananie nĩ ĩciarĩte matunda mega kuona marĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 85 harĩ igana. Ningependa kushukuru kwa sababu at the moment we are at around governor around 85%, ile percent imebaki kidogo, tutaweza kukabiliana zaidi. Nake mũikari gĩtĩ wa njamba cia wĩyathi kaunti-inĩ ĩno Paul Ngatia Gachara nĩ acakaĩte kuongereka kwa andũ a maigĩrĩra arĩa makoretwo makĩtithania na Mau Mau, ndeto ĩrĩa ĩkũmithĩtio nĩ county commissioner akiuga nĩ mekũng'ethanĩra nao. Hiyo watu wanazunguka wakitanganya watu ya Mau Mau ati iko pesa hiyo, watu si watu ya Mau Mau. Na bwana gavana na sisi wetu, mi nawajua na wewe ninajua unawajua wengine, hiyo mambo ya kome. Kama iko msaada yoyote ambayo itakuja ama mpangilio ya program yoyote ambayo itakuja kwa Mau Mau, haitapitia mlango ya kando, itapitia kwa serikali national, itapitia through viongozi wenu. Kaunti-inĩ ya Nyandarua mambura maya mauma kĩharo-inĩ kĩa Ojororok mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoririo nĩ gavana Kĩarie Badilisha ũrĩa wĩranĩire na njĩra nene mĩbango ya kwarora rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ akĩrekereria maabitha ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ gũkũ atongoria mauma igongona-inĩ rĩrĩ makĩranĩra ũnyitanĩri gũtungatĩra mũingĩ. Afya yetu ni jukumu letu, hakuna mtu mwingine tunategemea kwa afya yetu, ni jukumu yetu. Nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado mambura maya matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Mashuru Kajiado ya irathĩro magĩtongorio nĩ County Commissioner Jude Wesonga na Governor Joseph Olelenku. Ndeto ĩgiĩ kũgacĩrithio kwa ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ ĩkĩarĩrio na njĩra nene kũrĩa ningĩ andũ akũrũ 2,000 matugĩtwo na kandi cia NHIF. Na nawatakia our community health promotion promoters kila laheri. Nimeona hiyo bagi yao iko na mashini muhimu. Naomba muzitunze hizo vifaa ili muweze kuwahudumia watu wetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na rĩu kambuni ya ũtambia wa maĩ Murang'a ya mũhuro Muswasco nĩ ĩkũngũĩire mambura ma Mashujaa na njĩra ya gũtambũrũkia guoko gwa tha kũrĩ arutwo na andũ arĩa makoragwo na wathe icigo-inĩ iria iheanaga maĩ. Thukuru wa Kĩrũngũrũ mwena wa Kandara nĩ ũmwe wa iria itugĩtwo na kuo itũũra-inĩ rĩa Gathera andũ erĩ arĩa mataiguaga na mataragia makĩingĩrĩrio maĩ hatarĩ marĩhi. Itũũra-inĩ rĩa Gathera gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩgumo Murang'a tũracemania na athuri aya erĩ arĩa kuma gũciarwo kwao matirĩ maria kana kũigua. Nĩ amwe a arĩa kambuni ya maĩ ya Murang'a ya mũhuro Muasco ĩkũngũĩire mũthenya ũyũ wa mashujaa na njĩra ya kũmahurũkia mĩnoga mĩingĩ ya gwetha maĩ makĩmaingĩrĩria maĩ mĩciĩ-inĩ yao hatarĩ na marĩhi o mothe. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ aikari makiuga nĩ ũndũ aya erĩ megũtũra megunĩte naguo. Wa mbere nĩ tũracokia ngatho nĩ Muswasco gũka gũkũ kũrehera andũ aya ũteithio wa maĩ na Ngai amarathime nĩ tondũ rĩu nĩ ikinyũkia rĩmwe rĩonekana gũkũ gwitũ atĩ nĩ kũrĩ na andũ magĩrĩirwo nĩ gũteithio. Koguo wa mbere kaunti ĩcokerio ngatho nĩ ũndũ wa gwĩka ikinya rĩu rĩa mbere nĩ ũndũ wa andũ aya tondũ maĩ nĩ niĩ ndĩramahe mahe athiaga maĩ na kabũyũ rĩu ũrĩa wahota gũka kũgĩra maĩ gwakwa agakĩgĩra maĩ na kamũtũngi. Maĩ maya kũringana na ũrĩa management ĩkoragwo yugĩte andũ arĩa mena special need matirĩ kĩndũ marĩhagio ona 10 kĩrĩa mekaga bata no mita yao nĩ monitagwo. Nakuo thukuru-inĩ wa Kĩrũgũrĩ Special School arutwo nĩ matugirwo na indo ngũrani nĩ kambuni ĩno. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ agĩcokia ngatho cia mwanya. Nĩ wega tondũ wa tauro cia kainda tondũ nĩ tũbataraga mũno tondũ aciari no marehe twĩrĩ sasa ile imebaki ni sisi tunatafutirianga. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Mary Nyaga oigĩte tabarĩra ici nĩ igũtwarithio na mbere matũũra-inĩ nĩguo gũkinyĩria ũteithio arĩa matarehota. Mũbango ũcio wĩho mũno tondũ nĩ tũramenyire na nĩ tũronire he bata na tũkĩrutaga wĩra ũyũ tũraruta tũthiĩ tũkĩ identifyaga andũ arĩa mabataire na andũ arĩa matangĩhota kwĩingĩrĩria maĩ ona matangĩhota gũkorwo makĩrĩha maĩ maya o mweri o mweri. Twĩ kambuni tũkoya mũrigo ũyũ tũkamekĩrĩra maĩ maya na ta acio rĩu tuma nao ũmũthĩ tũgakorwo nĩ ithuĩ tũramarĩhĩra mbiru ĩyo tondũ matirĩ na ũhoti ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Mũbango ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokeria mũingĩ guoko nĩ ũnyitanĩri mwega harĩ motungata marĩa kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩheana na kũhũra njeki andũ arĩa matehotete. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ wega Francis wa Wawĩra Mwangi wa Wawĩra nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ ngatho mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke o rĩngĩ wona twacokereria nĩ tũgũkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie iharo-inĩ citũ. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Identify yourself. Oya oya mzito eh? Wewe hebu kam ni kuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Mũrurumo wa kĩgoco nĩ cama wa karing'aring'a, ndarama ona ciĩgamba. Ũkai inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cia thaa 7 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Reke turike thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Mũnyitĩrĩri wa rekodi ya gũkunĩka mbaũ nyingĩ makĩria wa timu ya bũrũri Harambee Stars Dennis Oliech nĩorĩtie kocha wa ihinda rĩrĩ wa timu ĩno Engin Firat gũkuruhania mũgwĩmi wa mbaũ wa kĩrabu kĩa Gor Mahia Benson Omala timu-inĩ ya bũrũri nĩguo agĩe na ũmenyeru kuona nĩwe rũciũ rwa timu ĩno. Wona captain Michael Olunga eherera Omala na ũrĩa ũkunĩkĩte mbaũ 6 kĩmera-inĩ gĩkĩ ngucanio-inĩ cia rigi ya FKF. Ndakoretwo agĩkuruhanio timu-inĩ ya bũrũri na Oliech ũrĩa wabungire mbaũ 34 agĩthakĩra Harambee Stars arahinyĩrĩria Omala akuruhanio kuona no mwĩthĩ. Wewe Portugal, but nini team iko poa. Maybe for me ni vile watu wapendangi kweli, but tunafaa ni tuite Omala, unaelewa, we striker, sababu pia Olunga itafika time pia hata ni ataretire, so na ni striker sahi hatuna, so I don't know mbona ni coach amemweka nje hiyo kitu. Sasa watu wengi wanaongea ni in Facebook, mpaka nimeona baba yake akiongea ni cause, wacha nikwambie, in football wise is the best striker we have in Kenya, top scorer 2 years. Sasa I would expect uweke nani tena? So for me anafaa kuwa kwa nini ni Harambee Stars. Lunga si ati ni form imeisha, maybe ni game ya Sudan hakufunga, but at least we need a second striker. Omala is the best striker we have now in Kenya, so anafaa kuwa hapo. Ndo Lunga akitoka anaendelea. Olunga is one of the best we have, after mimi ni yeye, so pia hata yake itaisha, but ni vile maybe ni game mbili hajafunga 3, but amekuwa at least akisaidia Harambee Stars cause yeye ndiye amefunga. Sasa yeye ndiye ana bao mob Harambee Stars, so ni watu hizi sema Olunga ni mbaya, but pia wakati wake inaisha haraka sana, so we need Omala hapa ndani as quick as possible. Kwanza unajua lazima tuende ni Cup of Nation haraka kwanza, so kwanza we have to start with ni Cup of Nation alafu World Cup kwanza. Na rigi nene ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ ya FKF ĩkaingĩra raundi ya 7 weekend ĩno, na kũrĩa mbĩtĩka kahĩri igathakwo. Posta Rangers marĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere gũtongoria rigi ĩno rĩrĩa makanyita ũgeni kĩrabu gĩa Talanta ngucanio-inĩ ya mbere mũthĩ wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Ruaraka. Ngucanio-inĩ ingĩ Sofapaka magacemania na Police FC, KCB makĩgwa kĩharo-inĩ na Ulinzi Stars. Mũthenya wa kiumia mbĩtĩka ĩrĩa ĩgakorwo na ũng'ethanĩri mũnene nĩ gatagatĩ ga Tusker FC na ateteri a rigi ĩno Gor Mahia wona ciehanda thaa 10 kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Na thutha wa gũkorwo irũgamĩte kwa kahinda ga kiumia kĩmwe, ngucanio cia rigi nene Ngeretha nĩ iracokereria weekend ĩno kũrĩa mũthenya wa rũciũ tũgakũmemerekeria ngucanio ya Manchester City Makinyita ũgeni Brighton kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Manchester City ngucanio ya mũthia mahotirwo nĩ Arsenal, gũkũ nao Brighton makiuma kabati ya mbaũ 2-2 na Liverpool ngucanio-inĩ ingĩ. Rũciũ Liverpool magacemania na Everton, Brentford macemanie na Burnley, Bournemouth manyite ũgeni Wolves, Arsenal manyite ũgeni Chelsea, gũkũ nao Manchester United manyitwo ũgeni nĩ Sheffield United. Hau mwiroreri wa Kameme TV niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ. Ngagucokeria ngatho mũno mũno makĩria we wakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mũtambũrũko wa mohoro, na handũ-inĩ ha arĩa othe manyita itemi o rĩothe gũkinyanĩria mohoro ma ũtukũ wa ũmũthĩ. Gĩai na ũtukũ mwega. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wangaki wa Mũthoni. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege, no ũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ tondũ timu ya Kĩgoco nĩ gũkorwo ĩkĩoerera, koguo thiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Ũtukũ mwega, nĩ twĩrigane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.